Mubango wa thirikari wa kugucĩrĩria aigithia kuma nja wa bũrũri kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo werekeirie thirikari na aigithia kambuni-inĩ cia andũ kĩũmbe kũigithia mũigana wa $40 milioni waki-inĩ wa gĩcigo kĩa mwanya kĩa wonjoria kĩrĩa gĩ park-inĩ ya Nairobi Gate ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa wĩigithia bũrũri-inĩ augĩte icigo cia mwanya 28 nĩcio icabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari na 3 ciacio nĩ irĩkĩtie gwakwo. We have gazetted 28 special economic zones. Out of the 28 which are currently being developed, 7 are already gazetted as custom controlled and 3 are fully operational, which includes the Nairobi Gate. Aigithia maugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, ũndũ ũrĩa ũkuongerera ũtonga wa bũrũri na ũgũithie thogora wa mũtũrĩre. Furthermore, the Customs Center aligns with our broader government policy of positioning Kenya as a logistics and distribution hub in the region. By investing in cutting-edge infrastructure and technology, the center aims to attract more investors, create employment opportunities, and spur economic growth for the benefit of our citizens. Mubango ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthia ũruti wa biacara, kuona nyũmba ici ciakĩtwo barabara-inĩ ya Eastern Bypass na aikari a kaunti ya Nairobi na Kiambu nĩ mekũgunĩka. That this park is strategically positioned to serve as a gateway for goods entering and leaving the park. It is a state-of-the-art facility, and technologically driven process will not only enhance the speed of custom clearance but also contribute to the overall competitiveness of business operating within this park. Mubango wa thirikari wa kweheria marĩhi ma igoti marĩa onjoria kuma nja wa bũrũri mabatie kũrĩha rĩrĩa maraigithia gũkũ bũrũri-inĩ ũtanyĩtwo kũgucĩrĩria onjoria makĩria na ũguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Njoki wa Kĩbesha.